Kwambatira gwa thogora wa muturire na gukundera kwa woni wa mbeca ni gucungiriria aciari guikia ihoya kuri thirikari kuguithia marihi ma form 1 makiuga mahota kuremwo kurugamirira marihi ma thukuru ari mweri umwe mbere ya ciana ciao cingirite itena ringi ria mathomo ria secondary. Ari kirathi kia muthia kiria kirathoma secondary rungu rwa mutaratara wa 844 aciari mahoete thirikari inyihie marihi ma thukuru niguo utikae na arutwo mekurira matingicokera kirathi gia kanana. Tukerie gukorwo kirora mihuko muno ya aciari makorwo magiteithia aciari ma principal matigakorwo makiongerera school fees muno nigetha mwana wothe uhitukite akorwo akihota kuingira kiria thukuru iria etitwo. Makiaria thiku nini thutha wa kurekererio kwa maumirira ma KCPE aciari matongoretio ni Dorcas Nduta kuma mwena wa Kiganjo Thika maugite mena wagagu ati ciana imwe cia kuremwo ni guthie na mbere na mathomo mao angikorwo marihi ma thukuru meguthie na mbere na gukorwo mari iguru. Thirikari ihoya riakwa angikorwo no subsidize at least githomo gia secondary giuke thi hanini nigetha ciana iria ciothe cingihota gukorwo ciititwo thukuru cihote ku join form 1. Oho ni moritie atongoria kiuteti marekererie kigina kia basari cia mathomo gatene niguo kumahotithia kwihariria mbere ya thukuru ihinguritwo mwaka ukite. Thirikari igerie gutu support na bursaries kuri ciana iria itangihota kuriha school fees. Ihinda-inĩ riu arutani a mathukuru ma andu kĩũmbe moritie ministry ya githomo gukorwo na waragania hari gucagurira arutwo mathukuru ma secondary maria mabatie kuingira kuona kwa ihinda iraya arutwo mathukuru ma andu kĩũmbe ni makoretwo magithutũkanio. Ihoyo ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mathukuru ma andu kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. It's fair, is good, is equitable to have a fair, free and equitable selections. Let those who have qualified be placed the place where they belong. Matongoretio ni Jacqueline Katana Patrick Munene Athika Main Preparatory na One Can Academy arutani maugite arutwo mathukuru maya makoretwo magitumwo mathukuru maria matacagurite undu uria umuragaga ngoro na njira nene. Mwana wothe uhitukite akorwo akihota kuingira kiria thukuru iria etitwo. Ciana ici kana ni public kana ni private gutire mwana public na gutire mwana private. Ciana ciothe cikoretwo ci all Kenyan children and I believe that it is good if they can be given equal opportunity. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ amwe ya arutwo arĩa marekire wega kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maugĩte no meke wega ona makĩria thĩinĩ wa mathomo ma secondary angĩkorwo no metwo mathukuru-inĩ marĩa methurĩire. They go on with the selection of the schools is that people to be placed according to the grades they've gotten. At least the candidate should not feel like they have placed her in a corner that she cannot get herself out. Na isiwe na ubaguzi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.